Andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũngagio kĩnyararo na kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathĩ augĩte he bata andũ aya kũhĩmbĩrio. Tũroiga ona thĩinĩ wa rĩera na matũra andũ aya no mahote gwĩka maũndũ thĩinĩ wa kũhanda mĩtĩ na maũndũ marĩa mangĩ andũ mekaga, no ithuĩ tũtamaheaga kanya, ũguo tũroiga maheo kanya. Oho augĩte thirikari ĩna mũbango wa gũturanĩra ciana iria ciĩna mawathe ithomage na ciana iria ingĩ nĩguo ikeĩtĩkĩra na kwaga kwĩmenaga. Wa mbere nĩ kũ make sure atĩ ona matirathiĩ thukuru iria marathiaga tene. Tũrenda kũmatukania na andũ arĩa angĩ nĩguo makeiguaga atĩ no andũ mena bata ta andũ arĩa angĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa magũthoma magathoma nao na magathaka na ciana iria ingĩ, okorwo nĩ thĩinĩ wa primary makaingĩra magakorwo me hamwe na arĩa angĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi augĩte Kangema kũrĩ na gĩthaka kĩngĩakwo cukuru wa andũ a mawathe. No tũngĩgĩa na thukuru ya ciana ciĩna disability kũndũ marĩmbũndaga nĩ twamba twamũ-relief mũrigo ũcio, twake thukuru ĩhana Joy Town ĩrĩa ĩthĩka, tũkorwo na ya kuoyaga ciana ciothe cia Murang'a County, and that will be a very big impact. Makĩaria mwena wa Kangema hĩndĩ ya gũtuga andũ a mawathe na itĩ cia wheelchair na indo ingĩ, atongoria arĩa megwĩkinyĩtie maugĩte thirikari ĩna mĩbango ya kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe. Na tondũ niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo kũrĩa Senate, nĩ tũkoretwo tũkĩaria ndeto cia caregivers mũno, na tũkauga nĩ wega ona tũgĩteithagia andũ arĩa mena mawathe, tũkorwo tũgĩciria andũ arĩa maikaraga nao kũrĩa mũciĩ maraikarania atĩa nao. Na njuge tondũ thĩinĩ wa recruitment tuoyaga all the elderly. In future and moving forward, we need to be incorporating all the people living with disabilities in that list. Mũbango ũcio nĩ tũraigire ciringi mirioni 20 that in January mwana wothe wĩna mawathe tũrĩmũnengera ciringi 15,000 nĩgetha athiĩ. Andũ 200 nĩo mahetwo indo ici, mũmbunge Kĩhũngi akĩranĩra gũteithia angĩ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.